Kiharo-ini gia thukuru wa muthingi wa Mahiga ni kuigongona ria mathiko ma Ivy Wangechi ritabanirio. Andu a nyumba yake, arata, atongoria na muingi meyumiria kumuhe gitio kia mwisho. Kuri family yake, muiritu uyu wa ukuru wa miaka 25 uria urathomagira udagitari maramurorete iguru na mwihoko munene makimugana ta mwana mwathiki na kionereria kiega. I wonder who will take care of me the way you did. Who will be buying my purses? Who will be buying my earrings and perfumes? Who will approve my clothes designs and metalogs? To call you my sister, for you are the best sister I could have asked for. You'll always have a place in my heart, and I'll treasure the memories we shared. You will always be my big sister, and you will always be in my heart. Urugamiriri wa University ya Moi na arutwo aria marathomaga nake onao matinatigwo na thutha kuraha wega wake. This is a girl who never had she ever had a supplementary. So we have lost a very bright Kenyan. I don't know what. Kuona gikuũ gĩake kĩonekanire na njĩra ya kũragwo, ciĩko cia kũhatĩrĩrio kwa mwana wa mũirĩtu rĩrĩa maũndũ maina ma ndũgũ-inĩ cia wendo ikimenererio na njĩra nene. This moral decay in the modern family and the modern society. Some of the older generation here, they will say that they were brought up and modeled and mentored by their parents and the society. Our young men and women, what I want to tell you, it is not a must that you get what you want. And God will always has the better plans for us. You never know. Huyo msichana mwenye ulikuwa unataka, maybe Mungu hakukuwa amekubarikia. Mwenye amekubarikia, that one will be your blessings. Maybe it's a blessing in disguise. Blessing on. Na thutha wa thabarĩ ya mũico ya Ivy Wangechi gũkinya mũthia na famĩlĩ gũtigwo makiũrania ũrĩa megũthiĩ na mbere, ndũmĩrĩri kuma mathiko-inĩ maya nĩ hũthũ. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũte mũtũrĩre wake nĩ ũndũ wa kiugo wendo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Othaya, kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.